karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia ngukumio ya ciringi birioni 11 ciĩtwo kuma kũrĩ mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Tamenya mũndũ ũrĩa ũroigire birioni 11 nĩ ndĩehetwo ti ũngĩ nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale. Aroiga mbeca ici ciairwo gatagatĩ ka mweri wa 10 mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa SHA yarugũririo, na mweri-inĩ wa kana mwaka ũcio ũrathirire wa 2025, hamwe na arĩa marorotwo nĩ gũkorwo magĩkuruhana na ciĩko ici cia kũiya mbeca cia SHA nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Na kũrĩ na audit kana mathabu marekirwo marathuthuria ũrĩa marĩhi ma SHA makoretwo magĩkinyĩra thibitarĩ, na haha niho haronekeire ciringi birioni 11 nĩ ikoretwo ikĩrĩo heheto. Karatathi ga kana niho rũgano rũrũ rũtabũrũkĩtio, na ndathiĩ karatathi-inĩ kau ga kana ndakora waziri ũgwĩtwo Aden Duale haha kĩaria na nyũmba ya mohoro kana ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Aroiga kũrĩ na ciringi birioni icio 11 cikoretwo cirĩtwo nĩ andũ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Aroiga nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkũrana atĩ ungumania ũyũ ũrakuruhania mũno thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nginyagia thibitarĩ iria nene ciĩtagwo referral, na ona thibitarĩ cia mĩceni kana thibitarĩ cia makanitha onacio nĩ irorotwo harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mbeca kana gwĩtia kiremu cia maheni kuma kũrĩ arwaru. Mũndũ gwĩtwo Duale aroririo ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtagwo Mafia House. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gĩikaro kĩnene kĩayo gwĩtagwo Afia House, no nĩ ũndũ wa ngukumio gũgagĩtwo Mafia House. Na mũndũ gwĩtwo Waziri Duale nĩ ahithũrĩtie atĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire SHA mũno nĩ andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ, marĩgĩtarĩ oro hamwe na maabitha kiriniki makaihũria fomu cia maheni, na niho makoretwo magĩgĩbora mbeca kuma kũrĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ta rĩu kũrĩ na thibitarĩ imwe kũringana na Waziri Duale aroiga atĩ atumia arĩa othe mathiĩte gũkorwo makĩheo ciana maheagwo na njĩra ya gũthĩnjwo. Akaiga macio nĩ maheni, ona nĩ mũgarũ na nginyagia ndariri ikoragwo iheanĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Aroiga nĩ nginyagia gũkorwo kũrĩ na ndũmĩrĩri nginyanĩru cia kuonania mũtumia agĩthiĩ kũheo mwana nĩ akorirwo agĩthĩnjwo. Ta rĩu kũrerĩkana kũrĩ na andũ amwe mathire thibitarĩ, mũndũ arĩ na kamũrimũ kanini ga kũheo ndawa cia ruo ainũke, no nĩ ũndũ wa ũrĩa mandagĩtarĩ makorokeire mbeca cia thirikari cia SHA, mũrwaru akerwo nĩ aheo gĩtanda wodi na agakoma. Ndegũkoma mũthenya ũmwe, agakoma nginya kiumia kana thikũ cigana ũna nĩguo mbeca iria thibitarĩ ũcio kũrĩhwo nĩ SHA ikorwo ikiongerereka. Aroiga Waziri Duale aroiga kũrĩ na mathirĩ maingĩ mũno makoretwo kũrĩa maretio nĩ thibitarĩ, na maingĩ nĩ ma maheni. Rĩu kumana na ũtuĩria ũrĩa ũrekirwo, kũrĩ na andũ 18 arĩa nĩ hamwe na marĩgĩtarĩ na maabitha kiriniki 22 marĩkĩtie gũkorwo makĩrũgamio matingĩingĩra thĩinĩ wa portal ya SHA kũihũria kiremu kana fomu iria mũrwaru akĩihũragĩrio athiĩ thibitarĩ nĩguo SHA ĩcoke gũkorwo ĩkĩrĩha thibitarĩ. Aroiga kũringana na ũtuĩria wao nĩ ũronania marĩgĩtarĩ matirĩ hĩndĩ ĩngĩ magacoka gwĩtĩkĩrio kũrigita arwaru kũhũthĩra mũbango ũcio wa ũrigitani wa SHA, na kũrĩ na thibitarĩ 61 iria iragĩkorwo igĩthuthurio kumana na ngukumio, na nyingĩ ciacio nĩ nĩ marĩkĩtie kũmenyithia kĩama kĩa marĩgĩtarĩ KMPDC nĩguo gwĩthuthuria arĩa makuruhanĩte na ciĩko icio. Shesheni hakuhĩ nawe.